Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tukĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩkeno gĩa Christmas. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya Christmas ya mbere rĩrĩa maũndũ macio mahanĩkaga, na ũmũthĩ ũyũ tũngĩmekĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no marute wĩra o ũrĩa marutire hĩndĩ ĩyo. Ũndũ ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria na ndĩretĩkia topic ĩno nĩkoretwo ĩgĩgwaka. Ngai nĩendete na mbere gũkũmĩrĩria ona gũkũhe hinya tũgĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ gĩkeno kĩrĩa Ngai atũheaga hĩndĩ ĩno ya Christmas. Nĩtuonete maũndũ maingĩ no mũthĩ ndĩrenda tũrore atĩ to nginya tũkorwo atĩ no tũhote kũ predict kana kũmenya Ngai egwĩka maũndũ atĩa. Wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka onokorwo ndũramenya egwĩka atĩa. He rũgano rũngenagia mũno thĩinĩ wa maandĩko rwa Maritha na Mary, sisters cia Lazaro rĩrĩa metire Jesũ oke ahonie brother yao ndokire na ihenya. No reke ngwĩre Jesũ bado no okire no ahingirie ũrĩa mendaga, tondũ wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ onokorwo ndũramenya egwĩka atĩa. Rĩrĩa mũraika akorire Mariamu nĩ amwĩrire atĩ rĩu we nĩ ndĩramenya wĩ kairĩtu kanini wĩ mũirĩtu gathirange, no reke ngwĩre Ngai nĩ egwĩka kĩũndũ na nĩ ũkũgĩa mwana. Mariamu nĩ amakire akĩmũria kũngĩhoteka atĩa na ndirĩ ndamenyana na mũndũ. Reke ngwĩre ti maũndũ mothe ma Ngai marĩa Ngai ekaga ũngĩhota gũtarĩria ekũmeka atĩa. To nginya Mariamu angĩakoretwo atĩ nĩ amenyanĩte na Jusufu nĩgetha aheo kĩheo kĩa mũhonokia kana nĩgetha aheo kĩheo kĩa mwana. Mũraika erire Mariamu atĩ roho wa Ngai nĩ egũka igũrũ rĩaku na nĩkĩo ũrĩa ũgaciarwo egwĩtwo mũtheru. Na reke ngwĩre ũguo noguo gwathire na mbere, ona Jusufu nĩ ahaũkire kĩrigũ gwathi atĩa. Ti maũndũ mothe ma Ngai tũngĩhota ku explain ũrĩa tũtaragĩria maũndũ ma mũtũrĩre. No ithuĩ tũhana ta andũ tũtaragĩria maũndũ kũringana na ũrĩa twamona, ũrĩa twamaigua, ũrĩa twamanungĩra, ũrĩa twa taste, ũrĩa twamahutia. Tũhũthagĩra senses cia ũmũndũ nĩgetha tũhote gũtarĩria maũndũ. Ona science ĩgeragia gũtarĩria maũndũ kũringana na ũrĩa maũndũ mahana, no ti maũndũ mothe ma Ngai ũngĩhota gũtarĩria. Ndĩheha ngwĩre atĩ ti maũndũ mothe ma Ngai ũngĩhota gũtarĩria megũthiĩ atĩa. Ngai rĩmwe nĩ ekaga maũndũ atekũboro kana atekũrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Ngai nĩ aheaga mũirĩtu mwana atekũmenyana na mũndũ, noguo nĩguo gwathire ũhoro wĩgiĩ Mariamu. Na reke ngwĩre tokorwo ndĩrarĩria ũhoro mũndũ wĩ handũ hatĩka-inĩ ararigwo mwathani haha ingiuma atĩa. Tokorwo ũrarora mũtũrĩre waku na harĩa weciragia nĩ ũgakorwo ũrĩ ũkarigwo situation ĩno ingiuma atĩa. Reke ngwĩre Ngai nĩ ekaga maũndũ atekũboro the natural flow, atekũrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa ũra expect ameke. Akahingũra mũrango ũkarigwo gwathi atĩa, aga collapse time. Maũndũ mangĩatekire mĩaka 20 kana mĩaka 10 makahanĩka within a month or within a day, tondũ nĩ Ngai. Noguo nĩguo gwathire na Mariamu. Nĩ wega gũkĩrũrimbaga maũndũ in the physical, no reke tũmenye atĩ nĩ gũkoragwo na divine intervention. Ngai nĩ okaga na ageka maũndũ ũkarigwo gwathi atĩa. Na ndanona Ngai agĩũka mĩtũrĩre-inĩ ya andũ agacenjia ũkarigwo mũndũ ũyũ nowe ũragiĩkaga, mũndũ ũyũ nowe kinya fair nĩ kũhoya arahoyaga. Ngai agoka akagarũrania maũndũ, tondũ Ngai to nginya follow the natural flow of things agĩũka gũtũrathima. My brother, my sister, wĩ handũ hatĩka-inĩ ũrarigwo mwathani haha ingiuma atĩa. Werora mũtũrĩre waku ũrarigwo situation yakwa ĩngĩcenjia atĩa. Warora marũni marĩa wĩnamo ũkarigwo mwathani haha ingĩteithĩka atĩa. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, ndamekaga ũrĩa ũra expect atĩ nĩ ekũmeka. No menya maita maingĩ twĩciragia Ngai ahe wĩra nyone mbeca njĩke ũndũ mũna kana ũndũ. Ngai nĩ okaga na ageka maũndũ atekũboro the natural flow of things, na nĩkĩo etagwo Ngai. Na reke ngwĩre wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egwĩka onokorwo ndũramenya egwĩka atĩa. Angĩkorwo nĩ ũramenya ũrĩa Ngai egwĩka na nĩ ũramenya ũrĩa Ngai ekũwĩka, rĩu ũcio ti wĩtĩkio, tondũ already nĩ wa prescribe path kana nĩ wamũtarĩria ũrĩa ũrenda eke. No wĩtĩkio wĩtĩkagia mwathani ndetĩkia ũndũ ũcio nĩ ũka happen, ndiramenya ũka happen atĩa, no tondũ we wĩ Ngai nĩ ũgatũma ũndũ ũcio happen. Ngai arotũteithia na tũhe ngoro ta ya Mariamu ĩrĩa yaugire mwathani reke kũhanĩke kũrĩ niĩ o ũrĩa waiga kana kũringana na kiugo gĩaku. Nĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ ũrarigwo mwathani ũndũ ũyũ ũngĩcenjia atĩa, maũndũ makwa mangĩgarũrũka atĩa, Ngai angĩnyonekanĩra atĩa thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ngai nĩ okaga na ageka maũndũ
beyond uria ungihota gwiciria, agakuruta irima ureciragia ati no nginya hoke andu makuhe ngathi, Ngai agakuruta irima na akagarura maundu ma muturire waku. Mandiko maugaga ati thithino kuria koherethu na no ritagwo muhunjia 11:5 nĩ mandĩko nyendete mũno maugaga atĩrĩrĩ, tondũ ndũĩ njĩra ĩrĩa rũhuho rũgeraga, ona kana ũrĩa mwana athondekagwo nda-inĩ ya nyina, ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai, o we mũmbi wa indo ciothe. My brother, my sister, ndũngĩhota gũtarĩrĩria ũrĩa Ngai ekaga maũndũ, ndũngĩhota gũtarĩrĩria ũrĩa Ngai ekagwarũra mũtũrĩre waku, ndũngĩhota gũtarĩrĩria ũrĩa Ngai egũkũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio rĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ũremwo nĩ gũtarĩrĩria Ngai egwĩka atĩa, o ta ũrĩa Mariamu ndangĩahotire gũtarĩrĩria ekũgĩa mwana atĩa na ndamenyanĩte na mũndũrũme. Reke ngwĩre ti kĩrathimo gĩothe ũngĩhota kũ explain kĩaumire kũ. Ngai nĩ okaga na agakũringĩra kĩama na andũ matangĩhota kũ explain, andũ makarigagwo kaĩ kũrathiire atĩa, no nĩ Ngai wokire akĩaga kũ follow the natural flow of things, agĩkũrathima na agĩka maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkarigwo ũgatigwo ũkĩũria Mwathani, niĩ no niĩ kwahanĩka atĩa? Tondũ Ngai nĩ acenjagia rũgano rwitũ, na to nginya Ngai ahũthĩre mĩaka 20, my brother, my sister, to nginya Ngai ahũthĩre kĩwĩra kĩu wĩciragia nĩ ageka. Ngai no akũhe idea wambĩrĩrie ũndũ na agarũre mũtũrĩre waku in a very big way. Ngai nĩ atũririkanaga when we have given up on ourselves. Reke ngwĩre ũrĩa waheire Mariamu hinya wa kũgĩa mwana, ona akĩrigagwo gũtarĩria gũkũhanĩka atĩa, no acenjie mũtũrĩre waku in such a way, kana na njĩra ũtangĩhota gũtarĩria kũhanĩka atĩa. Ngai agĩrwo tũteithie tũthiĩ na mbere kũmweterera na tũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ we nĩ waheire Mariamu mwana ona atekũhĩtũkĩra harĩ mũndũrũme, na nĩ ũcenjagia maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ matekũ-follow the natural flow of things, matekũhanĩka ũrĩa tũra-expectaga nĩguo mekũhanĩka. Nĩ ndahoera my brother na my sister arĩa me situation-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ mararigwo ũndũ ũcio ũngĩhanĩka atĩa. Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra, no tuĩke wa kũmateithia. Nĩ ihoya we waririkanire Mariamu na ũkĩmũringĩra kĩama gĩtangĩahotire gũtarĩrĩka, nĩ ũkũringĩra my brother na my sister kĩama gĩtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre yao, nĩ ũgũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na njĩra nene Mwathani, na ũcenjie rũgano rwao. Matigũtũra maiguagĩrwo tha, matigũtũra Mwathani mwega ciao ciaragio nĩ andũ arĩa angĩ, no nĩ ũgũka na ũcenjie rũgano rwao in a way kana na njĩra matangĩhota gũtarĩria. Thengio nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatwĩkĩra hinya. Tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta gĩkeno gĩa Christmas, reke Roho waku akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie na ũtuĩke wa gũtwĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩracokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ, Karathi Harũni. Ngai akũrathime, Ngai nĩ egwĩka ũndũ in a way ũtangĩhota gũtarĩria, ũrĩa ũkirie ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mariamu na ndũngĩhota gũtarĩria. Ours nĩ kwĩra Mwathani reke kũhanĩke kũrĩ ithuĩ kũringana na kiugo gĩaku. Ngai amũrathime. Thengio nĩ kwĩrorera, ona thengio nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai amũtindie na thayũ na mwĩke wega, wega wa Ngai na ũtugi wake ũmũiyũrĩrĩre. Mwĩkĩrathimo, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Asanteni sana. Thengio.